Ayahudi makiuga tarora uria aramwendete. Nao amwe makiuga atiri. Nao amwe makiuga atia. Mundu uyu wahingurire mundu uria maitho ri. Uria wari mutumumu ri. Kai atangiahotire kugiria mundu uyu nake akue. Atiriri mundu wa Ngai kota ngithomera muhari wa 36. Joke 36. Wathomera 33 na uthomera 36. 33. Nake Jesu amuona. Nake Jesu amuona. Akiriraga. Akirira. Ona Ayahudi nao makiriraga. Ayahudi makiriraga. Acio mokire nake. Acio mokite nake. Agicaya oroho-ini thiini. Jesu agicaya ngoro-ini thiini. Agitangika. Agitangika. Nake Jesu akirira maithori. Verse number 36. Nao Ayahudi magikiuga atiri. Nao Ayahudi makiuga atiri. Onei uria amwendete. Onei uria aramwendete. Verse number 38. Nake Jesu agigithia agicayaga ringi. Nake Jesu agithio agicayaga na ngoro-ini. Ai! Ha mundu ainete ate nikudirira. Andereire. Akidirira. Onoke. Taina yoguo ringi. Nikudirira. Andereire. Akidirira. Dure moyo. Agithia agicayaga o ringi. Agiikoroka agicayaga riu ndenda kumuonia uhoro wa andu. Agicayaga ringi na ngoro. Agicayaga ringi na ngoro. Agikinya mbira-ini. Tondu ni oririe kioria kimwe ni guthoma tutanathoma. Oririe mumoigite ha. Gitumi gia kuria mumoigite ha ni tondu mena Maria na Martha. Kaita ngigena iretu ari haha mekurugama nigetha ndimuonie muthako uria uthakagwo ni aria wiraga ni arata. Ucio ni muiritu mwe ndauga ri. Angoni uramenya wi muiritu. Bas, abocoke ndama. Airetu ere oyo ni Maria, Mariamu, na oyo ni Martha, na ne sister ciake. Amoririe atirira o akiriraga, akioria mumoigeta. Tondu aya eri matiare nyina na matiare ithe, na Jesu ni amenyerete kumacerera. Ndwari muthenya wa mbere. No ndoi geographical setup ya haria. Rozaro igitu. Ano mena copy. Mathina maku moyo na remuko nao. Ona hari othinekanagio uthinekagio no aya mukoragwo nao. Ona rama kubangagira hari oguthikwo no aya mukoragwo nao. Tondu hatiare gitumi gia gutumanira mwathani macoka metikirie mathiko. Okay. Tuko tuthirurukirio ni hinga. No matumanira mwathani no yo kwaja no mukuru. Ase amani wa macakaya. Akone orarugira aria mararira. Ona mwathani oka ndukuigua yo aregeire na ku riko. Na oka kunegena tondu uyu ni atindire ha. No ni metekeria mathiko. Mwathani agatagati kao ni tuthiei. Kamaria mumoigite ha. Sir James na mbere guthomera. Ndirahunjio nigetha utige guthinio ni andu. Ndo tige Sir James. Ndirahunjio utige gwiciria ndo aya mukonao ni andu abata muno. Ndirahunjio nigetha utige gucoka kugio ni comment cia andu. No ni ukugio ni cia kondu tire ndore ndugu na uyu. Thikiraria haha. Akoro ria we iguru mutire contact mani ukugio ni aya. Na njoke ngumenyithie andu mena capability ya gukunina. Reke njuga wega. Andu mena hoti wa gukunina no thire no riganire. Andu mena hoti wa gukuhaka giko kuria ugagirwo ngemi ugirwo mbu. Andu mena hoti wa gukubutithia wira. Mundu ena hoti ya gutuma guthukia mucie waku. No ungikorwo ndugu na mwathani mane a salvage a situation. Oh amen. Can somebody say amen? Meha heri. Komo eno yo. Othe ni mararira. Kwajo yo aranduka kwanuka. Tondu amori mumoigete hamathie koreu. Nake Jesu agigithia agicayaga ringi na ngoro. Jesu ni guthia arathia agicayaga. Kwaja kota kithoma hau thutha orithia mumoigete hamakemura ukone. Yauma. 34. Ona kaidira me ona 34 yo. Uria wena no athome tu. Akimuria mumuigete ha. Arekia kurira thikiriria haha. Mwathani akinya kwa warekia kurira. Ndahana ta yange makinyete kwa muthenya wa mbere. Mariraga magitungumanagia we ni oria mumuigete ha. Makimwira tabotige Sir James. Ndenda kwariria mundu haha otindikitwo ni andu nginya akaigwo handu hetagwo ha.
hatiũĩkaine ũrĩa hetagwo ha. Ona mũndũ ũkũria oragia we ha. Ũtindĩkĩtwo nĩ andũ iniro, mamu wanyu, aciari, arata, acirika, ahunjia, ũgatindĩkwo nginya ũkaigwo ha. Mũndũ moige ha nĩ mũndũ moingate wega-inĩ wa andũ, nĩ mũndũ moingate life-inĩ cia andũ, nĩ mũndũ wa ndigwa mũtige ndarĩ nyina ndarĩ ithe na arĩa atigirwo nao makĩmũtindĩka nginya ha. Nĩ mũndũ wehokete ithe mũnyinyi kana mama we kana tata we makĩmũtindĩka makĩmũkinyia ha. Mwathani nĩ okaga kũndũ kũu na kinya kĩũria kĩa mbere endaga kuonio ha nĩ ha. Demand yake ya mbere nĩ onio ha nĩ ha. Ndenda kwarĩria mũndũ ngoro yake ithinĩkania nĩ andũ ehokete, mangĩkorwo nĩ magũkinyĩtie ha, Mwathani oka korwo mwendogũ nĩ arenda kũmenya ha nĩ ha. Come on, no arĩũria ha. No ndũrĩa mũnene no marĩmũtwara ha. Makĩmwĩra atĩa? Ũkamũthuri ũkone. Igua rĩu ũrĩa mamwĩra mũthuri. Rĩu nĩ meheria mũrata nĩ ũndũ wake wa kwenda gũkinyĩra nginya harĩa arĩ. Rĩu nĩ mũthuri, nĩ hakuhĩ mamwĩre mũthuri thai. Mamwĩta mũthuri nĩkĩ? Mamwĩra ũka mũthuri ũkone. Mamwĩta mũthuri nĩ mũthuri wao. Rĩu nĩ makinya handũ makũrigwo kaĩ aramwenda nginya hana ũguo. Haya, yani nginya hana ũguo. Eno kũrĩ andũ manatũtindĩka nginya ũgathira. No ũkaigua kũrĩ andũ matigaraga mena bata nawe. Andũ Ngai ahũthĩraga gũgũkinyĩra. No we nginya werora kĩrũgamo ũkaigua wathira. No werwo ciugo nĩ andũ ihane kahiũ ga gũgũthĩnja. Ũigue ta we mũrute nginya rũa. Wĩna nguo ũkona ta we njaga. No Jesu Kristo na arĩa kũre. Oh! Hallelujah. Mũmoigĩte ha. Hoye. Inyuĩ tuĩkai Jesu tene andũ arathime no andũ ake tarĩ mũrĩ muoyo nĩamwendaga ona ningĩ mwakwa ndakamũtinda. Ndotiga gũcoka kũrĩra nĩ andũ, ndotiga gũcoka kũrĩra nĩ ũrĩa andũ moigĩte, ndotiga kũrĩra nĩ kũrĩ andũ magũtindĩkĩte. Nayo akorwo mwendogũ akwendaga rĩrĩa we muoyo nona wakuarĩ. Hatirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gwĩtigĩra gĩkuũ anymore, tondũ gũkena nĩ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani. Roho wa Ngai aiguaga nĩguo makahurũke, tondũ kũrĩa mathiaga kũhurũka Mwathani nĩoĩ direction, na Mwathani nĩoĩ harĩa maikaraga, na Mwathani nĩwe ũmarĩithagia. Hallelujah. Oh! Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Mũmoigĩte ha. Ũndũ ndĩrenda tũke gũcoka gwĩtigĩra andũ na gĩkuũ na kĩ. Makĩmũtwara ha kamũthuri. Nake Jesu agĩthiĩ agĩcayaga rĩngĩ na ngoro. Na ndaramarĩria arathiĩ akĩrĩraga. Agĩkinya mbĩrĩra-inĩ. Angĩmoragia hau araregete gũka gwakuo nĩkĩ? Arĩrage gũkũ wiki. Nayo yarĩ ngurunga. Nginya atũmage tũrĩre ndangĩrarĩrĩte rĩrĩa tũrarĩraga. Makĩhũra kona. Magĩkinya mbĩrĩra-inĩ. Nayo yarĩ ngurunga. Na nĩ yahingĩtwo mũromo na ihiga. Gĩtũmi kĩa matwarane nĩ tondũ andũ a mũciĩ nĩo monanagia gũgũthikana ha. Koguo andũ a kwenja irima makinya moragia nĩ ha. Makonio nĩ Mariamu tondũ nĩwe mũkũrũ. Nĩkĩo ndarahĩtia gũtwarana nĩ ha. Mũndũ wothe mũnini aninagwo no andũ na nĩo moĩ nĩ ha. Na wathikwo makainũka. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Gũtirĩ kĩheo kĩhaha gĩthike. Gũtirĩ rĩtana ithike. Gũtirĩ destiny ithike. Ĩtekumbũrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani agĩũka akĩrũgama mũrango-inĩ akiuga atĩa? Nake Jesu akiuga. Eheria ihiga. Tathikĩrĩriai haha. Eheria ihiga. Aya marũngi ha sister ciake. Na kuo gũkũ thutha rĩ ka distance. Nĩ acakaithia. Me hau rĩ akiuga atĩa? Eheria ihiga. Nake Maritha mwarĩ wa nyina. Nake Maritha akĩgucaguca Jesu kũmweheria hanini akĩmwĩra toka. Mwarĩ wa nyina na ũcio wakuĩte. Aca roraga handĩkĩtwo tatawe. Mwarĩ wa nyina. Roe.
nake Maritha mwari wa nyina turathoma wega nake Kinuthia mamawe wa Ndũndũri nake Maritha mwari wa nyina no cio wakwite nake Njerũ mama wa kuma Embu Mũyaro tuyaro ate harauga o nake mwari wa nyina na ucio aca tata wa Ithĩra wa Nyĩrĩ nake Maritha mwari wa nyina na ucio wakwite tuthome wega no ate no Maritha mwari wa nyina na ucio wakwite aca harauga Rucia girlfriend ũyũ ũkwĩte acha harauga Maritha wega we nake Maritha mwari wa nyina na ucio wakwite ogwo no we na thĩna kĩgucia Mwathani kando akĩmwĩra atĩa mwari wa nyina kĩra Mwathani atĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ Mwathani rĩu nĩ akinyĩte kũnunga tabotiga hanini mwari wao rĩu egwĩtĩte Jesũ mũthuri na rĩu nĩona mũthuri ũyũ arĩ ona nginya ũrimũ nĩona amũteithie na mũgucie kando amwĩra Mwathani rĩu nĩ akinyĩte kũnunga yani nĩanjia campaign cia kũnina Lazaro sabotage nĩanjia nĩ maita maigana andũ mana kũnungia ona ũtarĩ mũnungu sister yake her own sister wĩra tito kĩnegena gũkũ atĩ mũyuthi nĩ arerire kandirenda gũkũhikia ndeto ciaku ndũtigane na ũcio your own sister ona gũkũ tũrĩ kanitha-inĩ arĩ na rĩthĩ itũmia maumagaraga na ndeto tigana na ũcio ũcio ndangĩteithĩka haya wĩcirage nĩ mũirĩtu wa ũguo ũcio ahikĩte Embu mĩaka ũcio nĩ kĩhĩ kĩnene mũno K4 K4 study 4 kĩhĩ gĩake K4 atũraria ũhoro wao Eliud ohetwo mĩaka ona hĩndĩ ndakũrũgama maratathi make kĩragwo maregirwo na ABC acio nĩo maugaga ona nĩ mũnu to mũkuo tu Ngai mũtinjigue to mũkuo tu ona nĩ mũnungu ndagerirwo nĩ mũhunjia ũmwe na ndanamwĩra guo rĩngĩ atũmĩtwo nĩ andũ kuma England akaheo tigiti angĩre thiĩ England ingĩathire England rĩa mbere 1999 nĩrwo ingĩatonyire England rĩa mbere mũhunjia ũcio cuka gũkũ akĩrwo akĩũrio ũrĩa ingĩoneka ndakoretwo ndauma mwĩmuto rĩu kwaya ndarĩ mũndũ warĩ na stress ndarĩ devastated and in dilemma of life I didn't know which route to take hĩndĩ ĩyo ndĩ down ndauma mwĩmuto kanitha nĩ wathira everything nĩ ndamũherũkana rwa mwĩmuto inyuĩ mũigua ndagweta mwĩmuto ngahahũka mũno ndaririkana handũ hau nĩ wega Ngai wahonokirie mwĩmuto ũrohonokia aya kũrĩa makoragwo onao ũromaruta kũrĩa makoragwo hĩndĩ ĩyo itoĩ ngũrora na kũna ndirĩ atĩa na nginya kanitha ndirĩ mbia ndirĩ nyũmba Ngai akĩhingũra njĩra thiĩ England no mũndũ ũrĩa wakorirwo my friend twarĩaga na tũkanyua erire mũhunjia ũcio no tũthire nawe arĩ niĩ ũcio nĩ aumire kwa Ngai anyuaga rosters na hikia mwena worĩo nerĩ wa mũthũ na nĩ gũkuanĩrwo akuanagĩrwo ndarĩ Ngai thĩinĩ wake nake mũndũ ũcio kĩmũna tondũ ndirerĩtwo we na ndĩratũmĩtwo nĩ andũ reke thiĩ ngamere ũcio nĩ mũbuthu ona nĩ aranunga ta imagine mũndũ ũcio akĩhũndũka na agĩthiĩ mũrango wa opportunity yakwa ũkĩhingwo nĩ mũndũ nĩ ndeto iria aririe no reke ngwĩre ũndũ ũmwe Jesũ no acokire agĩũka na akĩrũgama mungu-inĩ na akiuga atĩrĩrĩ ona kana nĩ aranunga-rĩ kana ndaranunga-rĩ eheria ihiga eheria ihiga ĩno nĩ kambeni maita merĩ mũndũ ũmwe kĩama kĩa opposition ihiga rĩerwo rĩeherio nake akaugĩra mwena ũyũ nĩ aranunga nake mwathani mwena akauga eheria ihiga nake ũyũ akauga nĩ aranunga ũyũ akauga eheria ihiga ũyũ akauga nĩ aranunga gũtikũmakania maroiga atĩa tondũ Jesũ no rĩ akũre na ndũgũkũna ona makuĩte ndamatigaga nĩ aregeire haha nĩ ũndũ wa kiugo gĩkwarĩtio mbere mũrataguo nginya Yahudi mekĩra ũira ũngĩona arĩra-rĩ mendũgũ na karenda kũprove nĩ ma twĩ ndũgũ oh my God ũrĩa mũndũ ũyũ mendũgũ-rĩ ena haha aciroka o nĩwe mendũgũ no ena haha mungu-inĩ kahaha haha kau nĩ mbĩrĩra-inĩ
na kĩoria menda-inĩ rĩ haha gatagati kao rĩ he gĩkuũ na gĩkuũ gĩgakonibamwo nĩ ihiga. Niĩ ndirenda kũmenya nĩkĩĩ kĩrũgamĩte gatagatĩ gaku na Mwathani. Oh my God. Kana nĩ mĩthaiga, kana nĩ arogi, kana nĩ kũrĩa ũciarĩtwo, kana nĩ mbarĩ cianyu ihana ũguo, kana thĩna nĩ wa gũciarwo naguo, kana nĩ gũcong'i wĩ mũcong'i, kana nĩ gũthakara wĩ mũthaka, kana nĩ kũhara, kana nĩ kwaga gũthoma. Ma nĩ atĩ Jesũ na arĩa akũrĩ rĩ mendũgũ mũno. We nĩ amendaga rĩrĩa me muoyo na ona marĩ akuũ rĩ. Haha naho nĩ harũngie njamba iho ciranĩrĩra nĩ aranunga. Oh my God. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ gĩkĩ Eliud, ona rĩrĩa ngakua, ona rĩrĩa ũgakua, we wĩ mwena ũrĩa wagwa gĩkuũ rĩ, mwena ũyũ warĩa me muoyo rĩ, Jesũ no agakorwo ho. Mwathani no agakorwo ho. Ndahoya ũmũthĩ wendo waku na Kristo ndũkanatigithanio nĩ kĩndũ. Wendo waku ndũkanatigithanio nĩ nguo, ndũkanatigithanio nĩ mũndũrũme, ndũkanatigithanio nĩ mũndũ mũka, ndũkanatigithanio nĩ arata, ndũkanatigithanio nĩ family. Ikara kwa Ngai tondũ rĩrĩa ũgakorwo mwena ũrĩa ũngĩ we nĩ akaregera haha ona thũ ciauga nĩ ũranunga. Hallelujah. No ara insist. Eheria ihiga. Akamwona wa nyina. Nĩ maita maigana opportunity cia kucanathũkio nĩ andũ. Nĩ maita maigana opportunity cia kucanathũkio nĩ maratathi ma cukuru tondũ rĩ. Nĩ maita maigana wanaigua hau nĩwe ũngĩandĩkwo no nduma qualifications. Njoka ũkũrĩa atĩrĩrĩ ũmũthĩ. Jesũ na arĩa akũrĩ mendũgũ mũno. Ona matarĩ na cekera gĩthomo. Tondũ we nĩ amatongagia. We nĩ amatongagia. Nĩwe mũtangĩri wao. Na mũrĩithi nowe. Nĩkĩo aregeire mbĩrĩra-inĩ tondũ nĩ mũrĩithi. Nĩgetha arĩithie nginya ũrĩa mũkuũ. Tondũ mendũgũ mũno. Nĩ araigua mĩario ĩrĩa arĩario nĩ aya. No nĩ aregeire haha tondũ nĩ mũrĩithi. Arauga eheria ihiga. Kairĩtu gakauga nĩ aranunga. Ĩroga ko ũtarĩ mbia mũhuko nĩ ũkanungĩrĩra arata. Tondũ no makũrĩhĩire mbirũ. Nĩ ũkanungĩrĩra aciari. Tondũ gwetio kanyamũ nĩ bamĩrĩ ndũtwaraga. Nĩ ũkanungĩrĩra arĩa nyũkwa. Tondũ maruta ndũthiaga. Nĩ ũkanungĩrĩra ngurubu. Tondũ mbeca iria irarutwo ndũrĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Jesũ na arĩa akũrĩ mendũgũ mũno. Na wĩtĩkie mendũgũ. Mũthuri ũmwe waciarirwo nĩ mbarĩ ya Adamu. Agĩciarwo nĩ mwanake ũgwĩtwo Sethi. Maandĩko thĩinĩ wa Genesis 5. Korwo sa James no ũteng'ere o rĩmwe. Genesis 5 mũhari wa 22. Genesis chapter number 5. Na arĩkia gũciara Methusela. Verse number 24. 24. Nake Enoku ũcio nĩ atũrire mũthiritũ wa Ngai. Ndathoma wega sa James na Arua. Nake Enoku agĩtũũra mũthiritũ wa Ngai. Mũtindore magĩtũũra methirito. Thirito nĩ ndogo. Ngai okaga agacerera Enoko. Magatinda nake. Agacoka akainũka. Mũthenya ũngĩ okaga kũra Enoko akĩrĩithia. Magatinda nake. Agacoka mũthenya ũngĩ okaga kũra Enoko agĩota riũa. Magota nake. Maikarire mendũgũ mĩaka 300. Mendũgũ. We mũgĩtara ndũgũ mĩaka 100 na Ngai. Ũtanogete nĩ ũrĩa andũ maroiga. Mũthiĩte na Ngai nginya ha. Ũtanogete nĩ kũinĩ. Nĩ mũrutire mũno nĩ wĩtirie mũno. Magĩtũũra methirito. Okaga kwa Enoko rũcinĩ. Ta imagine mũthirito na Ngai akarokaga. Niĩ ndĩrahoya handũ-inĩ hanyu tondũ inyuĩ no mwage kwenda. Ngai etĩkĩre tũgĩe ndũgũ. Etĩkĩre tũgĩe ndũgũ nginya ya gũceranĩra. Atĩ andokagĩra rũcinĩ. Na akandokera gũgetuka. Ndamwĩra nĩkĩ gĩtũmaga Ngai oke. Tondũ Adamu amũiga mũgũnda nĩ amũceragĩra. Maandĩko maugaga at the coolness of the day. Mathaa marĩa kũruraga mĩaraho. Nĩ okaga gũcerera Adamu. Rĩrĩa Adamu aingatirwo mũgũnda. Ngai akĩaga mũthirito. Akĩaga mũndũ marĩceranagĩra. Nginya thutha wa mĩaka 132. Rĩrĩa Sethi aciarirwo. Agĩcoka nake agĩciara mwanake. Wetagwo Enoko. Nake Enoko ũcio Ngai akĩona mũndũ wa kũreplace ndũgũ yao na ithe. Akĩona gwa gũtindaga. Macerire Ngai ahai.
matinda na Enoko mĩaka 300 akĩinũka hwaĩ-inĩ. Enoko akamumagaria magakinya harĩa hatakĩragwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Akĩra Enoko mũndũ nĩtũkwaria. Enoko agathiĩ, Ngai agacoka nene-inĩ wake. Mũthenya ũyũ ũngĩ agoka makawatindania hwaĩ-inĩ akamumagaria. Magathiĩ magakinya harĩa mũndũ wena mwĩrĩ atakĩraga. Ngai agathiĩ rĩngĩ athiĩ Ngai akamũmicia akamũkinyĩra. Agoka makawatindania agacoka akamumagaria. Makinya stairs-inĩ cia matu-inĩ magatigana agacoka. Kamũra nĩngũkuonana. Ngai agathiĩ. Tarĩkia Sir James gwathire atĩa? Nake Enoko ũcio nĩ atũrire mũthiriti wa Ngai. Nake agĩtĩkĩra matũrie ndũgũ. Agĩkĩaya. Tondũ harĩa Ngai okaga nĩ akoraga Enoko. Gũtirĩ hĩndĩ Enoko atuĩkire mũteja. Gũtirĩ hĩndĩ akorirwo kũrĩa Ngai atangĩingĩra. Nĩkĩo matũririe ndũgũ. Am I preaching to someone? Magĩtũria ndũgũ. Ngohoya kũgĩa na mũirĩtu ũmwe gũkũ mangĩtũria ndũgũ na Ngai. Mũthuri ũmwe mangĩtũria ndũgũ na Ngai. Mũtumia ũmwe mangĩtũria ndũgũ na Ngai. Atĩ ndũkanindi kuuga ũka na ndoke. Tondũ ndangĩthiĩ kwa mũndũ matarĩ ndũgũ. Kuma gũciarwo kũingatwo kwa Adamu mũgũnda hatirĩ handũ Bible yandĩkĩte Ngai agĩciara na mũndũ wa thĩ. Onekire kwa Enoko. Thoma rĩu. Nake Enoko ũcio nĩ atũrire mũthiriti wa Ngai. Magĩtũra methiriti na Ngai. Agĩkĩaya kwagwo. Nginya magĩthiĩ rĩmwe magĩthiĩ. Nĩ ũndũ Ngai nĩ athire nake. Ta imagine. Nginya ndathikirwo. Mathire magĩkinya harĩa matiganagĩra ndũgũ ĩkĩmata akĩmũra mũthĩ ndirenda ũcoke. Makĩicia nginya magĩtonya matu-inĩ. Ta imagine hwaĩ-inĩ ũmwe Enoko ndacokire na ndathikirwo na ndonire gĩkuũ. Matonyire na Ngai hwaĩ-inĩ ũmwe. Nĩ ngũhoya mũthenya ũmwe tu Ngai akahumbĩra na wega wake. Ona ingĩkaga kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũthiĩ naguo agatũma experience wega wa kũu akoragwo. Aramũikũrũkĩria hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa ikũrũkagĩria andũ ake. Roho Mũtheru oka igũrũ rĩao makaria na thimo cia matu-inĩ makahana ta mekwa Ngai. Wega ũrĩa waiguirwo nĩ Petero nginya akiuga handũ haha nĩ hega tũtiagĩrĩirwo nĩ kuma ho. Nĩ twake ithono ithatũ rĩrĩa onire Musa na Elija maikũrũkĩte nawe Raba shekere bayando. Wega wa Ngai ũrocerera ngoro cianyu. Oh yes. Agatiga gwĩciria na mwĩrĩ rĩngĩ. Agatiga kũgĩa na feelings cia mwĩrĩ rĩngĩ. Agatiga gwĩciria ta mũndũ rĩngĩ. Magĩtonya na Ngai ũnene-inĩ wake. Magĩtonya na Ngai kũrĩa Ngai atũraga. Magĩtonya na Ngai kũrĩa mũrimũ ũtakoragwo wĩ issue. Magĩtonya na Ngai kũrĩa gũtarĩ kũrĩha nyũmba. Magĩtonya na Ngai kũrĩa gũtarĩ gĩcambio kana irumi. Magĩtonya wega-inĩ ũcio. Nĩ ũndũ wa ndũgũ. Mwanake mangĩendana na mũirĩtu mũno mathiaga agacera kwao akamumagaria. Mũthenya ũngĩ agacera kwao akamumagaria. Mũthenya ũmwe akamwĩra ti wega ũcoke. Kumania na hau akahika na agatuĩka nyina wa ciana ciake. Nĩ ũndũ wa ndũgũ kũmata. Ithuĩ tũranagĩrwo na Ngai ha. Tũmũbataraga twĩna thĩna mbia cioka tũkarĩkia. Tũrĩa hoi mũno tũrĩa arwaru twahona tũkarĩkia. Tũrĩa hoi mũno twĩna thĩna twagĩrĩrwo nĩ maũndũ tũkarĩkia. Tũmũririkanaga hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩo ndũgũ itũ ĩtarĩ ya machua ya gũkĩra ngĩti harĩa tũcokagĩra. Help me God. Ndũgũ ĩrĩa ĩtangĩgiria Ngai gũthiĩ nawe. Arauga heria ihiga. Heria ihiga. Sir James heria ihiga. Na kama botiga marauga atia. Nake nĩ akinyĩte kũnunga. Amu nĩ aninĩte matukũ mana kuma akua. Kuma akua na thikũ icio. Inya. Tamenya nginya nĩ mataraga thikũ. Cia harĩa ũkinyĩtie mũrukĩ. Mũndũ wakua hĩndĩ ĩyo ndanungaga. Ona thikũ ya mbere ndanungaga. Ya kerĩ ti mũru mũno. Ya gatatũ ti mũru. No ya kana. Nginya neighbors nĩ maramenya kwĩ mũndũ rungu. Nĩguo arenda kuonia Mwathani. No Jesu narĩ akũre. Jesu aregeire oha. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ. Ndikwĩrire. Ndikwĩrire. Atĩ wetĩkia nĩ ũkuona ũnene wa Ngai.
tekia nĩ ũkuonana na Ngai magĩkĩeheria ihiga magĩkĩeheria ihiga nake Jesu agĩtira maitho ta imagine ihiga rĩeherio rĩ Maria ũyũ rĩ akĩnyita iniũrũ ndũnyite na Martha nĩo manyitĩte kĩ na nĩ sister ciao ona ti andũ aya angĩ arĩa mena thĩna mũno no aya mũrĩa nao nĩo manyitaga inio na makahinga nginya maitho mũruke ndũkaingĩrĩre maitho no ũndũ ũmwe mũnene nĩ ũyũ Mwathani arĩ o haha thome-inĩ wa irima wa ngurunga ĩno koguo mũruke wothe wa kĩimba nĩwe ũragũtha no tondũ ona makua ndakamatiga na rĩu mũrĩ muoyo nĩtũine hau rĩngĩ na rĩu mũrĩ muoyo njoetwo na igũrũ ndaririkana maita marĩa ndanathikwo nĩ andũ ndaririkana kanitha ũyũ wananinwo maigana ndaririkana rĩtwa rĩakwa rĩanatindĩkwo nginya ngugo ndaririkana ndanatigĩrĩrwo nĩ ndathira ndatigĩrwo ndanaingĩra nyũmba ũguo ngarikũĩra mũtumia atĩa ndaririkana scandal ndanathondekerwo ngarangai-inĩ wega ciana ciakwa ti nene tinamenyeka ũrĩa atĩa gwathiĩ ndaririkana marima anajomora mĩatũka-inĩ ndaririkana ndanatiganĩrio ũhoro ũyũ na ngauga ndikawaria onarĩ no akanginyĩra mahĩndĩ-inĩ makwa agekĩra mwaki tondũ wekĩrĩtwo Jeremia njiguaga mwaki ũrakana mahĩndĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa itũũra-inĩ nduĩkĩte kĩmene Jehova ũcio wanatwarana naniĩ Jehova ũrĩa wandutire Kanjerũ Jehova ũrĩa wandutire Kangema Ngai ũrĩa wandutire Juja Ngai ũrĩa wandutire Gĩthũrai Jehova ririkanaga andũ aya Ngai ririkana andũ aya Jehova ririkana aya marathikĩrĩria macamore kũrĩa manatindĩkwo ona kũrĩa mahiga managaragario na makerwo nĩ maranunga mũruke nĩ ũrauma nao nĩ manyitĩte maniũrũ I want prophesy here kũrĩa andũ mekũnyita maniũrũ ũkĩrutwo riri-inĩ wa gĩkuũ kuna watu watashika mapua lakini hiyo kushika hakutazuilia uponyaji wako hakutazuilia miujiza yako hakutazuilia kuinuliwa kwako hakutazuilia watoto wako arĩa mana uganda yaku nĩ thata ndĩngiuma rũciaro nĩ marenyita maniũrũ ndewe kiuma rũciaro arĩa mana uga mĩhuko yaku nĩ mĩrume nĩ marenyita maniũrũ kwa mũtumia haha ciana ciake ciothe ciengurunga ciatindĩkĩirwo ithandũkũ na ihiga rĩkĩgaragario matikanaume mberera-inĩ no Jesũ no arĩa kũũrĩ nĩ marendogwo mũno tondũ nĩ amatongagia ngoro-inĩ ciao na kĩrĩa magaga we akamahe na nĩ Ngai wao nĩ mwendwa wao rĩrĩa me muoyo ona rĩrĩa magakua ndakamatiga oh my I know most of you are like me. I know most of you are like me. I know Sir James, you are like me. Yes.
I know most of you they are like me. Mwana kwa maige. Mwana oragwo maige. Tofuri twana hingwo. Na ndo makeinuka. Nyonaga nginya tungateri twarikia mathiko. Twikaga uguo. Kuhura teri na tukanina wipes tukauga horo no wathi. No hari umwe otigagwo. Acothereirie hau. Hari umwe otigagwo. Acothereirie hau. Hari umwe otigagwo. Acothereirie account yaku. Ewe rare bia irathira. Hari otigagwo arorete mucie waku. Ucio rare murugamu uragwa. Hari otigagwo arorete wira waku. Ucio rare murugamu uragwa. Ucio ni wenderari uhoro wake. Wendo wake nduthiraga. Wendo wa Jesu Kristo. Ora watumire atukwire. Kaba kwendana na Jesu. Kaba kwendana na Jesu. Nikaga gutungata Ngai. Kaba gutungata Kristo Jesu. Kaba guthithinagira kwa Ngai. Kaba kuhotera kwa Ngai. Kaba kunyotera kwa Ngai. Kaba gutiganiria maria mangi mothe. Ugatungatire Ngai. Tuturaga na mihango ya tuho. Mihango ya kwambata na guikuruka. O maundu maria mundu acokaga gatiga. O maundu maria mariganagira. Maria matumaga turanwo na Ngai. Mitandiuko na mihango ya muthenya. Na gutengera. Na kuhiuhuka. Na kuhuma. Na gukomba. Na kuinvesti. Finally mundu agakua. No uria mendogo. Na moro wa Ngai. Ni amuriragira. Akamurerera. Akahonokio. Ni amuhonokagia. Ni arogamaga nake. Ona rere andu manerera. Amauga ni uranunga. Joketa na Ngai. Joketa na Ngai. Goka na Ngai. Gakinya gwetwo bishop. Joketa na Ngai tu. Angiteire tondu mutangeri wao. Na mureithi. Nowe. Ndahoya Ngai atuke mutangeri waku. Na mureithi. Amureithi. Ngai ndemwoni uria gweka haha. Igare herio kianirira kiuga Lazaro. Uma. Lazaro agiukira. Aya makirekia maniuru. Tore ndangenunga ringi. Ndahoya uguo gwikike maica-ini maku. Yes. In the name of Jesus. Arothe maranyitite maniuru gwaku gugithira. Wira waku ugithira. Thoni igikuhumbira. Ugiconoka. Ukiharagana. Ukibuto wira. Ciana igituka mikora. Ukienda kuohwo. Marorekia maniuru mau. In the name of Jesus. Dauga marorekia maniuru. Tondu mwathani Ngai ni ekwenerera. Agwite na ritwa riaku. Auge ume mberera-ini. Na wauma ndukanunga ringi. Hallelujah. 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 In the name of Jesus. I have given a prophecy. Ngai uria wanagiria ngue. Ndethibitari. Machine ni cia thieta mathaa mugwanja. Na Ngai akanjokeria muoyo. Arohonia aria arwaru guku. Arocokia mioyo haria hothe hatari riu. Ona nyameria njire ni ndagitari ni nguo ni cancer. Aromihonia riu. Ona sukari haria weigagirira. Arohahonia riu. Ona merimu iria ngothe ngihahura mundu. Arohonia riu. Ono thatu wa nda cianyu. Arohonia riu. Ono thatu wa moko. Orohona riu. Jehova ucio wanagiria tokwe. In the name of Jesus. Metina ya barabara. Ngai anatugitira. Mwana ine gukaringika andu ngiri ngima. Mwana wore ngiri 10. We okaga itohore ngigukuhiriria. Jehova ucio agitanagira ri. Arotwika murata waku. Ona rira ra insightwo. Ekaga hana. Akarega nawe. Ni murata. Kwa jamaa mwirage mwathani ndunyite iniuru. Uko hinguro harahinguro cika mapua. Agatigwo arungi uguo. Tondu rira muri muoyo ni amwendaga ona twakua. Na mwakua. Agatutiga. Oh my. Mundu angikuithia mutumia wake. Kana muthuri wake athamaga nginya uriri. Nigetha ehererwo ni memories. Athungu mathamaga nginya nyumba na bica makeheria. Nigetha memories ciehere. Tondu kuringana na andu kiria kiari sweet no kio gitagwo bad memory muthenya umwe. No he Jesu
you are never a bad memory. Even by that time, no akwendaga. Na ni agatura nawe othe makire turiragiria. Gitumiga goka kanitha ti sarakasi na vituko. Negetha uigue kira gatuma tuturanie na Jesu mwendwa witu. Na Jesu muhonokia wa moyo witu. Nikio gitumaga tukirireria mitandiuko. Nikio gitumaga tukirireria kuhurwo. Nikio gitumaga tukihirireria gutihio. Twamenya tumurata mwega utahana tari angi. Jesu nirio ritwa riake. Oh yes. Na nowe mutuhonokia. Oragia riu tutiraga niki. Kumwiraga kaigema. Kumwiraga kaigema. Na omothe neturikanirei nake. Omothe neturikanirei nake. Tondu oguo niguo endaga. Tondu ona toke matha guothe. Ona toke matha guothe. Tutikonoke ta uyu. Moroga metuguta guikara thi. Sir James Tomera Roma 8:38. Oh my God. Amunedeketie kumenya muno. Amunedeketie tanyita haha. Amunie tinywe nie bishop wanyu. Nedeketie kumenya muno. Ati ona kungituika ni uhoro wa gukua. Ikiriria haha. Ona kungituika ni uhoro wa gukua. Kana wa gutura muoyo. Kana wa gutura muoyo. Ona kana araika. Ona kana waraika thikiriria andu aitu ona kungituka ni horo wa gukua nendeketie kumenya muno Reverend Royce nie nendeketie kumenya wanyoike nendeketie kumenya na gutire mundu okongaya kaya na gutire mundu turambicana na gutire mundu turarireria nie nendeketie kumenya tho cia kwariai ugai uria mokwenda no nendeketie kumenya undeketie kumenya kana ni horo wa gukua kana ni horo wa araika kana ni horo wa gutura kana monene mana ko iguru maria makorogo goko iguru magoma ona kana maundu maria meho riu kana maria meguka kana maria magoka ona kana mahinya ona mariko gwata uraihu wa kuria guthiete na iguru muno kana uriku wa kuria guthiete na thi muno ona kana kindu kingi o kiriku kiria kia iria ciothe ciombirwo ri hatire ona kimwe kingikahota gututigithukania na wendani wa Ngai o ucio we wa Kristo mwathani witu gutire kindu gigukothe kana kiri araine kana gikwa ngoma kana gigwa gikuo kana kena mundu wanja kana kena mundurume kana kena ngurubu kana kena thirikari kana kena arogi kana kena ago gutire ona kiriko kenge tutigithania na murata wakwa na wendani wa Ngai thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Can I tell you something? Urugamete oguo ndaboreire Ngai uyu na nikio ndiruga ni Ngai ura turenda to ndaroraga past ya mundu nikiathurire Saulu. Oh my God, korwo etetie CV Saulu ndangehunjire injiri. Ndaroraga umite ku background nikiathurire Esther to ndaroraga we mundu wanja kana we mundurume. Ndaroraga we miaka igana nikietire Ibrahimu kone miaka Ibrahimu ndangiathire ni yuthie ngioyagwo ndangiathurirwo. Ndaroraga uthomete nginya ki nikioire Musa akimura mugirire andu. Ndaroraga waragia ateka ni tondoiraga nikioire Jeremia. Mundu ucio ndendaga kumenya wigana ati uraihu nikiathire kwa Zakayo. Ndendaga kumenya ararutaga wira riku mbere nikiathire kwa Maria mo Magdalena wari mo maraya. Ndendaga kumenya mau mothe wendo wake akwenda ni akwenda. History tigago na andu manyitete haha. Sauro ara buragani Maria arare mo maraya. Sauro ni gakuhe muno. Ibrahimu ni mukuru. Esther ni muhiki mundu wa njara tuteithia naki akuorota ni akuorota to ndari orota thina atangisolve ndari eta mundu atangihonokia ndari ithikiriria mahoya atangicokia ndari etekera guthikiriria aiko ndangicokia ndari orota mundu atangiambararia ndari orota ndari eta mundu atangikura niwe Ngai uria turahunjia. This is a Christ I'm preaching today. Love of Jesus. Wendo wa Kristo Jesu uroge hamwe na inyu. Wendo wake urohonokanagia uroge iguru ryanyu. Anageria kwirwa coke
ona nyitwo guo mano arioka rĩu niĩ ndigũkĩmaka rĩngĩ nĩ inyuĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa igũrũ kana gĩthĩ kũgĩa mbia kana kũhara ona kanitha ũyũ ũngĩthira inyuothe mũthiĩ ndigwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnyamũrania na Kristo kanitha ũyũ ũngĩkinya bara na ũkinye bara na gũkũ ndũngĩnyamũrania na Kristo ingĩgĩa na helicopter ndũngĩnyamũrania na Kristo gũtirĩ amount of money amount of love that can separate me from the love of the Lord. Ni ando kana ne group kana ne gikundi, nothing can separate me with the love of God. Ti ndeto cingĩario nĩ media kana ne gatheti kana ne social media kana ne gakundi ka mũgando gũtirĩ ũndũ ũngĩndũgamia from the love. Inyuĩ tuĩkai Jesu tene ucio kimeciria thutha otare wanahonokio ni maigana ni Ngai atumira magite twana haha ni mwigutonya maternity etagutonya kwa ngoma ni mukoroga muyo ingiraga gikuini no ugacomoka we muyo Ngai ucio anakunyitirira umwendete nginya ha umuheaga nginya ha bia ciaku irio ciaku cia mugunda mathaa maku icoka ciaku arume aria mwi haha twana twikania twana tonya kundu tutoe niki gikuo na Ngai anatoma tume thayo twana ingira kundu kwenduma mikuru enduma ta yagikuo ukimatha no getha rucio na Ngai agatuma nduri njera na nduri irima niki wikagira we ndoyo wanyuri thiritu ino yanyuri ni nginyu ta ya Enoko te Ngai no kyo muthi no ke rucio nginya mugakinya guthie pio ni atio ni utaraga papasi ni utaraga kuma konyu gicagi no tuke serebu wa media wa KBC we ni wiyuragia wanyoike umete ku niwe kama thabu nyumete ku gikinya mirugi ukoyaga indo ciaku na mathaa maku kogo muthi gutinda kanitha ndire na appointment na ndigothi kundu ni murenyitwo ni ngoro ya kuria ciongano ciathire ku conference iria ciekagwo wiki ngima andu matakomaga no ndo kwenda Ngai twatigeirwo roho wa pride peke yake. We no longer love God. We no longer love God. Igikoroka mekuru edu mataya gekuo ndare aga guikoroka nani no nyende korera kanitha na God bishop wa kanitha bandu tacio marathari kanira kuhura ngita ici marathari kanira gutongoria githomo marathari kanira gucondeka micemano ya yuthi na atumia tari kuringiririo gitungate Ngai serve God. Yes. Anake ana ile tu amona na itambe gukometago asha na security maroga magakuma tha igire cia rocine nginya tha ikomi githomo giathira Jehova ndukanariganirwo nio kanariganirwo ni anake ana ile tu aya kanariganirwo nio Ngai wero marutaga waruo na minoga ndukanariganirwo nio mwathani rira makorwo nginya ihiga ri itindike ukaregerwo hau matindikiriirio tondu wa ndugu ko Jesu na Lazaro matiare ndugu. Opposition was stiff. Oregani wale munene tiga ni ndugu hena ihiga hena mwara wanyu no raugiriria. Opposition was too big to reckon with. But ndugu egetoria ndugu wendo wao ndugu ya my friend yego kuthini nyene joy Jesu no aruga meja tinigetha atonya muikara nake gekuini no nigetha kurute kuo uke. I know I have Jesus out there. Ona radiketo ni andorera demo haru demo rwaru ne joy my friend ena haja mwana kyo adigire handu hende imwe adigire na tandagika 20 ngiona thimo yake ajitaga baba kejira baba awa ne Ngai wahono kingire mukuo ngari yakwa ne yathira ngimuria we hakinjirira ngitengera ni ngari ndamiona ria mbere ndecire ni mundu uria yarithia ta ngaruya tondu yari mukebe kindu takingiherwo nguirio no ngaruya ona rukarara akinyite gicumo guo makiaria na borithi oguo niguo Ngai ekaga aria mendugu wera-ini gukaringika andu ngiri ng'ima naguo mwena uyu ngiri 10 ukauma we no hotani hatari uru ngigukora njukire kumuhunjiria uguo mwendane na Jesu
nyingiraga ndege ngathiĩ Rũraya o iria ciũragaga andũ no ndaingĩra guo nĩ ngoraga nĩ ndoraga andũ arĩa twĩ nao Airbus ĩkuaga andũ ta 380 ũtatarĩte crew ndamarora ũguo ngamenya you are all safe tondũ ndoka gũkũ tondũ wĩra wakwa ti mũthiru koguo inyuothe ũmũthĩ mwĩ safe. Yes. Nĩ ndenda ũingĩrage handũ nginya mũkawa andũ makamenya me safe tondũ ũrĩa mwaingĩra nake ũrĩa mwaingĩra nake Johana 10:17 yugaga atĩrĩrĩ mũka pastor Mũrĩithi atĩ niĩ baba ndĩ thĩinĩ waku na wewe thĩinĩ wakwa na rĩu ngũtũra thĩinĩ waya koguo maingĩra naũ mũtinjĩre na Ngai baba ndĩ thĩinĩ waku na we thĩinĩ wakwa na rĩu niĩ rĩ nĩ ndaingĩra thĩinĩ waya koguo maingĩra naũ aya matingĩkuĩra barabara-inĩ mena ũyũ aca aingĩra na arĩa matakuaga ona ũngĩthi kũhea mwana waingĩra mwĩ nake nake mena ithe na agĩthiĩ matu-inĩ augire atĩrĩrĩ baba aya ndigũkũhoya marute thĩ ndikũhoya makue tondũ nĩ ndĩramaikaragia na rĩu nĩ ngũka ndikũhoya ũmakue ũthiĩ thome Johana 17:15 ndikũhoya marute thĩ no ndahoya atĩrĩrĩ ũmaikaragie. Oh yes. No wahoire ũguo Jesu Kristo akĩhoera arata ake atumia arata ake mationekaga kwa menye athuri arata ake mationekaga kwa mũceneneko arĩa mendete Kristo matigiagwo na ndeto cia tũnua matungatagĩra Ngai ndocio nĩ agima acio mahana mwathani wao matiĩ kũhotwo nĩ taki. Oh yes. Ona tũngĩmatha guothe tũtikona ũngĩ ta ũyũ Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake na niwe mũtũhonokia ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ